atugatiri ya matoko kinyita hali matugatiri jocho na nigeza tuzitule iketie hii hili umrauga todo mutoguli ya ahia na wane gai nwe gani geo kia gako kira tene kanako higia modu wa kihuruke dati dee ziwe kia kura nwe gako menya dede ya Judasi heridie dini wadhirito ya aduale mali kumineri ni kwa gerege dhurano na aduale ya madhurana gani maikirie kura ugo uduwa bere ya duwa Kenya togemera muno ni mago kila kwa wiki muno gidhurano geke kikirie record ta ile shia nadhura no ta ile shia nadhura no kutika nwa imagira kiendo 70% 75 kira kia no miro muno hii nonga ya 2013 85% idino no tulia duma keimiri ya muno na ona meyu miri ya he judgment ira mekiro ni justice Oduga ya kugate modula wikulia returning officer constituents eno wakakaro wakita I final na kira gata agatha ni kio final na nikuenda kukuira ugiki ya kura we wiki modo umuthi ugiugano ahotana ona returning officer ule wikara chuo nyono ule winami da giugani ngani ya wahotana muduri uko igole ya wahotana ni Chebukati no Chebukati ya kakoro wadhitua ni iguru nigeza heane nuwa wahotana gidhura ino gidhura no inegeke hauno tuka katiri idhwe ne kura toko kira tuikie shigere rio kure igera gerio shikinye ili ya ini na ili ya ini ni wache Bukati nigeza aga ya zarakanidhi alipura yeti ya zarakanidhi no shigere kure guza na kio igieda kuira Kenya atiri matikaya kwa itikira ati nito odo waluri nyiwe rame ikiru ati ati riu nito odo waluri nyino riu nito wa hotu wa gani tuweka atia gutiri returning office oko igate president yu niwe waho ata returning office wa president ni Chebukati osho ni uteti kando na kule ya kura ya kuona waiki ya MCA hena to polling station ito getu ikuwa na hea ya to kura tu kugere lio nigeza tu ketu kakatakati kama ruga mita independent na kia makia Jubili kia NASA kia Baipa kia ku no wahotana ugwa wira wakuwe tamudu wa gai tamudu mwega wa kanitha nigo kira uthiu ikie ku ushuke mutu wita ushuka mutu ushuke ushuke utigire gai gai ena hinya wako ya kahiga karia ka Daudi aguthe goriathu mutwe tena ndero ni rie kiulio kama we ni goriathu aguthe goriathu yonaga kura kau nigetha ike atia igwe kahiga kau ka Daudi ni kuleo yaku na dogi kana nayo ati ututumire maho ya matheri ni mama asa me we mire itwike kahiga nigetha ngai atue shira nako ni ngai ngai nyara gutegemera ni ngatho na no nyende mukoro mukigo horo pastor walo ni njigwa wana rumio hihi na ni twagutiririo horo cio tutana the break na okay kirekeria hihi no tuhundiriri kana riu ni uhonete we ele metago integrated Nie ndirĩ kĩndũ ũhetwo tondũ nĩ ndatigire gũtuĩka IDP ngĩtuĩka VIP. Amen. I'm no longer IDP. Ndarĩ IDP kũrĩa Naikuru showground mĩeri ĩtatũ na ndakĩhũrirwo kuma kũndũ gwĩtagwo Koru itũra rĩtagwo Girimori na no gwakwa nĩ nyinũkaga kuo ona rĩu no thiaga ngoro nĩ thiĩte honete gagĩkorwo na thayũ na ithuĩ arĩa tũrĩ Rift Valley tũrakiuga ona inyuĩ mũkĩrĩ na gũkũ mũkĩaria mũgakĩaria mwĩmenyereire mũno tondũ mũririkane kaũndũ gothe kamũhwa gothe mwaragia na gũkũ koimagi nĩ ithuĩ gakoraga kũrĩa tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ hakuhĩ nĩ ithuĩ twĩrutagwo na ithuĩ mathata ũguo twĩmenyerere mũno mĩarĩria-inĩ itũ ũrĩa wothe tũraria ũhoro wa mũtongoria gũtuĩka oimaga kwĩ Ngai tũtigathuranarĩ kana tũtikegiarĩ kutuko turite nego kiuga atiriri mandiko moigaga ona utahoete ri ngai niyo imabata maku ni mama no ithu to ngai uratwira tuhoe ona oi okay ni arafatara commitment ito kura yaku ni thauti yaku ni mugambo waku na mugambo waku ri ni urafatarania wake ri wira wa kura ni wa gutigithukania aya eri mararua ungiaga kumatigithukania mekurwa moragane ugu ithuĩ turacuka miti tondu ni aingi in fact korwo ni president yu moru mundu murugamite akoiga ni arenda giti kiu tutingi muthura tutingithi guikia kura tondu ni umwe tondu ici ciitagwo interest na interest ni cia kiumira ugu rekei tukoimira na njira nene muno
umenye ni kurarutirwo a nyamweno ino marutaga makoiga percentage Ipsos marakiuga Uhuru agena 47 Raila agena 43 kama jini kauneka nini muno oguo ado itugwada kumwira oma ili eturaga muyo na timodo deraho lirandebe mwarega kwiyumiria ni mukerira mukeyumiria uthuri ucio wendete no cio raigwa wiririirie na makiria thurai andu etigeri ngai na marora andu acio othe kuma Uhuru wone hatiri mwitigeri ngai roro ria uhana etigirite uhana so mukeyumiria muno thank you mwana pasta waroi na nyende bishop uwa horo devred Joshua ningucokia ngatho muno kimodo ni undu watabarire no na ningihoya muno utuite maita maingi guku twaririe ruriri rwitu nigetha tumahe mwerekera na tumahoere ngai na twakena muno ni tugu support na tugu supportite TV na yajata ni wira mwegera thie ruteire mwananchi wa kawaida na uhorocho twakiga wakanitha andu meyumirie muno tondu ona ngai akihotanaga ni avataraga andu makoro meho ucio niguo murugamo wako na ninjokie ngatho muno ni ndu atabarire no ya rucini rwega ni gukorwo twi guku nigetha twaririe kanitha nigetha kanitha imenye position iria yagiririo ni kurugama na ningu muringiriria oro ingita pastor Warui na Reverend Joshua ati ni tugukira tene muno tuthurane makiria muria twanathurana nigetha ndeto ino iteithuranwo wega na gukorwo kwina uhoreri na gukorwo kwina thayo ngai witu amurathime kirekia ni wega muno ucini rwega gicoka mwena wote ti hanini no ku inye kwira agikuya wenzangu kana aikaria matura maitu twitikire uthina mbere kuhura ndebe andu mwetikire kumira gwikia kura ni tondu ithuwe ni ithuwe ngai ahete hinya ucio ni tondu ona ithu turi ciumbe ciake kogu ithuwe ngai niwatuhuthire tuhote nginya kuhitukia mutongoria uria umanite na iguru na tondu nijuri turahoya ri turahoya ngai atuhe direction tuhote guthura mutongoria mwega kogu hari hothe uri ejo ni tugwikira tukiara na giria nigetha tuhote kwira ona ucio atarahota gwitwara rekei kumenyeke njira iria ingihota gwikika tondu kuringana na statistics kana uria maundu makoretwo magituika president Uhuru Kenyatta 50+1 aginyire na kura giria na peke yake na riu ni kuru kwi mbere ni tondu andu ni meandikithitie muno kwa ya kura kogu twithikire ithuothe mweri icio inyanya thuku no irathie tukumwira na njira nene na kuri Njata TV nijui aha ni mucii na nijui no murathi na mbere kuthii na mbere kuhunjia thayu ngai aro kimurathima ona ai martin kimodo ngai akurathime muno ni undu wa wira mwega uraruta niĩ nani nindacokia ngatho muno kuri eroreri njuge ngai wa mwaro murathima na kimodo ngai agwike wega twitage uguo tugoka tukaria maundu maya ni marabatarania na tondu nigwatuika tuhoeri ni mwiri wiki no Friday ni kwa saba na saba yuikaine ni ya mahiga gururanio na ki ithuĩ ta kanitha tũroiga saba turenda kumihe fashion yingi turena na makanitha mothe tũtongoretio ni Bishop Mark tũnyitane ta UK ciama ciothe cia makanitha tũcamanie kũrĩa Uhuru Park tũthiĩ tũhoere bũrũri ũguo please andũ ni mũgoka tũhoere bũrũri mũthenya wa Friday thank you mũno pastor Warui Samuel, Pastor Masewashiama, Reverend Joshua, Adumuna Justice Gray, thank you muno nae muroji witu nigukoro hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa Njata TV. Maritwa makwa ni Martin Kimodo, muthoni wa Wambũgũ nĩ agũcoka nĩgetha mũkorwo mũkĩhutia maũndũ mũno makĩria.